Kaunti ya Kiambu nĩ imwe ya kaunti iria irĩ mũhari-inĩ wa mbere ũheani-inĩ wa njanjo ya COVID-19 kũrĩ andũ 500,000 mahetwo njanjo ĩno na harĩ aya 200,000 nĩo marĩkĩtie dosi. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno, itanya rĩao nĩ andũ angĩ 300,000 makorwo mathecetwo gũgĩkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ, ũndũ ũrĩa makũũkinyanĩria na njĩra ya gũtwara njanjo nyũmba-inĩ cia ihoero, thoko ona thitĩnji cia mbathi. Na mũrimũ hĩndĩ agatuĩka nĩ wathira wanagĩrĩrwo nĩ World Health Organization ĩkauga mũrimũ nĩ wathirire, no rĩu tũtiũkaga nĩ kũgerera nditi kĩmenyaga atĩ hena variant ĩno njerũ ĩretwo Omicron ĩrĩa yũkĩte kũrĩa Southern Africa na parts imwe cia Asia, na gũtirĩ mũndũ ũramenya ũritũ wayo. Oho kaunti ĩno nĩ ĩtacũkĩtie ikinya rĩa kuongerera mathaa marĩa ũheani wa njanjo ĩno ũratwarithio na mbere nĩguo gũtigĩrĩra ona andũ arĩa maceragĩrwo kũinũka nĩ mamĩona na ũhũthũ. Arĩa magĩrĩirwo gũkorwo mathecetwo cindano thĩinĩ wa kaunti witũ nĩ hakuhĩ 1,400,000, no so far twĩ slightly igũrũ ya 500,000. Tũroria andũ aitũ mathiĩ na mbere na gũthecwo tondũ tuonire atĩ andũ arĩa thece matirwaraga mũrimũ ũcio ũru, no mũndũ ũtarĩ mũthece niwe ũhotagwo mũno. Kaunti ya Kiambu ĩgĩtacũkia makinya maya, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩreganĩte na riboti iria ikoretwo igĩtambio nĩ andũ cia gũkorwo kũrĩ na Akenya maraheo njanjo iria ciumĩte mabũrũri-inĩ mangĩ ihĩtũkĩtie ihinda rĩa kũheanwo. Of course, we enforce adherence to standards. Of course, giving vaccines that have a good lead time is one of the considerations in the donation policy. So this wouldn't be true. It's not true that they are giving expired vaccines. Thirikari yugĩte nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ makĩria rĩrĩ kũrĩ na mũthemba wa Omicron. Ũmwe wa makinya maya arĩ kũhingũrwo gwa ceceni cia kũigwo andũ keheri-inĩ angĩkorwo kũrĩ na andũ makuonekana naguo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.